Baba Njoki ndakuhenia. Ndakuhenia. Maheni maku ndimoe muno. We tuaga thingi maria mundu angikuona winyitanĩirio guo. Ni ũhonokio ũrakugiana nĩguo wĩ maheni. Nduconokaga ũkĩhenia. Baba Njoki ngũrehere gatũ Baba Njoki. Ndikwenda. Atirĩrĩ. Ta mwĩte. Nĩ ihu. Tihu. Tihu Baba Njoki. Tarogama. Simama. Tirio. Simama. Tirio. Tarona kũrĩa. Tarona kũrĩa. Tarona gũkũ kũngĩ. Wĩ boy. Tabotige. Ndũkĩhũrĩra mwana twĩna Baba. Ndakwĩra ũikare thĩ. Ndũkĩhũrĩra mwana nĩndarega. Nĩndarega ũhũrĩra mwana. Ndenda kũria atĩrĩrĩ. Nĩndarega ũhũrĩra. Kaba ũhũre ndũkahũre mwana. Kaba ũhũre. Tambokithie kanua kau. Ndenda gũkũria atĩrĩrĩ Njoki. Nĩ nyendetie ng'ombe mũciĩ ũyũ thome. Nduga ikana saga toto gaka. Nĩ rendirie kĩeya. Na goko rumuruti. Uthome. Nĩkĩ gĩkĩ ndĩrenda kuona haha. Nĩ kũimba dadi. Ndakũra mama. Wajira rero ta mwĩre njira rĩngĩ nĩ kũimba nĩ ngũmũgera ngero. Mwĩre nĩ mboco. Kuona ndĩramũria atĩrĩrĩ kwanja. Mũkwenda gĩkuũ kĩrĩkũ. Gĩa gũtema ngona bangai. Gĩa mũcinwo ngwatie nyũmba ĩno. Mũkwenda gĩkuũ kĩrĩkũ. Baba Njoki. Tabai mũnjĩre ma nĩ nda kana ti nda. Nĩ mboco Baba Njoki. Mũnjĩre nĩ mboco rĩngĩ reke njũke. Nenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Songa huko. Nenda gũkũria atĩrĩrĩ. Nĩ ihu ĩna rĩ. Na wahitha nĩ ngũkwanũra we. Dadi ndona. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndũkũhũrĩra mwana ndagũthaitha. Wĩna rĩo. No gatue ndiramenya. Nĩ kũhũna. Gĩtiguo. Hii ni kushiba. Atĩrĩrĩ nĩ rĩao. Nĩ rĩao. Ni ya nani? Niko kuria rĩngĩ. Rehe musibi. Ni ati ũramwĩka. Unamfanya nini hapa? Ndio mwana karire. Akire kakarire. Ndio mwana karire Baba Njoki. Ũguo mũthondekete nĩ ni itaramenyaga na agakoma agaikara toro. Monsieur Nemerito, Monsieur Nemerito, Monsieur, no naga, Nemerito, Monsieur, no naga, Nemerito, Monsieur. Abotige bara ila wa Njoki. Nĩ ndakũra ũke na mwene ihu. Nĩ pastor. Pastor koguo ndũrĩ pastor we dasta we. Are you a pastor or a tasker? No, ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Nĩ yake bara. Are you a pastor or a tasker? Nĩ yake bara. Kawe dasta. Tutangire ka ngwĩrĩo nĩ ndĩrakwĩra. Ũranjiguithia kĩ? Atĩrĩrĩ pastor. We shindwe. Pepo mbaya. Hata wewe pepo nyembamba. Hina. Hunu. Shika. Shikwa. Kanta. Fuso. Mitsubishi. Uhuru highway. Haislasia. Encyclopedia. Shindwe toko mea mbali. Wewe hata wewe toko mea haraka. Kanta bila keria. Aya, fuso bila keria. Baskeli ni ya buda. Sturu bila maika. We Haislasia. Wewe hata nini Uhuru highway. We Tomboya. Karomaido. We Midibingu Street. Rudhuri Avenue. We unatuletea nini hapa? Wewe unabasaika yote hata mimi na Nika mashika rayada. Wewe hata shika kama ya motwe. Nini wewe? We kuliva kaita raminia. Hata mimi wewe ndako nego kuhiukia upewe pasta we. Doko gona. Doko gona. Atĩrĩrĩ, nĩngũrire wega urehe mwene ihu gũkũ. Shindwe pepo nyeusi. Usinilete hapa wewe ni pepo nyembamba. Liva kirinia maita. Atĩrĩrĩ, tera pastor wanyu aha Abraham basika nĩngũhũrani. Atĩrĩrĩ, nĩngũrire ũke na mwene ihu. Wagĩra pastor wake niwe mwene. Akari nawe. Atiarie nani? Wewe ni toniĩ ndirĩ na kanua tũngĩhota kwaranĩria. We ila wa Njoki abokire. Abokire. Wĩgĩte andũ gũkũ na heho. Gũkũ nĩ gwaku. Wa Njoki no amenyerire kũnjonoraga. Nduonaga ta ndĩ ndungata ya Ngai. Niĩ ta mũrie wega ndamwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ merĩ. Oke na mwene ihu rĩu rĩa Njoki tondũ manjambithĩtie rĩu niĩ nginya tempa nĩ ya haica. Mwene ihu ndangĩũka. No. Atĩrĩrĩ, niĩ ndeto icio ndacimenya ũmũthĩ pastor.
matorete mahithite na njoki akarega guthie cukuru niona ndirakiuga niwe mare nyamaza kwanza mwana no wao atiriri mwana ni wakwa mwinao etwe na mutumia wakwa mwina mutumia waku na ngikagia ndamu ariku tetwariko ukwambia gutucirithio guo ni tondu riri utwikire uyu no uratindika no we ndrona mahitia maku we waragiria mwarigu ri atiriri ni ngoma wa gutuma we mutume we ni ngai wa nduma igoma wambie kunjirithia te ni tondu wariri itho wa njoki tunyitana na tuiguithanie mwana no wanyu muriri we ni uri wagia na ihinda ria guikara thi kwariria njoki riu ni nie jagirwo ni kumwariria kana ni njina ona we ni wagirwo ni kwaria na njoki tondu wariri ithe nduraumagara na guku na ithe ndurona uria bara ihana ithe ndurona uria muturire uraikara hindi ya warikia kuona uguo ri kana ona werorera video haria ri ukona uria thungu mareka na tumaundu turekwo ri na mwari guikarite thi haha nake no arona ri ni ukoragwo ukimwariria ni nyina wagirwo ni kumwariria kana ni we no gutheka uthekaga ukimwiraga mamu angalia vyenye hiyo tarora atiriri nyina na niwe utindaga guku ri na TV ri ni nie jagirwo ni kumwariria kana ni nyina ugithikiriria ira wa njoki bara ndengiteithia niwe woe kahinda gaku kega wikare thi na nyina na njoki mwaririe njoki tondu riu ndeto iria iho kwanja thaa ici turaria eko njoki eko thaa ici turaria ufate riu kindu kiro ufate gwika ufate gucoka kwa thogi tu nie ndirakuhikia ni ndukuhikia ohirete ihu ndukuhikia ni ukuhikia we ukimenya kwanza mama gioka gukwa gukore we ki egwika atia nyitana ina mama ucio wanyu muthi mugethekiria indo cia kurehe mucito ni urahikia ki uje andu urahikia ni kwanza turuta wira wa gubokera nyumba-ini ciana andu magithama na thaici gutiri mundu arathama thaici we no wajite uruta wira wa bengi thaici ucoke unjire ati muruta wira wa gubokera ni wari mukegu basi reke ngwire ni urahikia ai ndirakuhikia ni urahikia ai ndakora Steve ni urahikia ai no anyita kuhikia ni ukuhikia pastor ni no geto fi pastor we no na muthuri na mathara nginya we pastor ni akuingata ni pastor ni no geta ni kihiko giki ni pastor reke ngure tiga ni thina uria we gwitu ni pastor atiga na kihiko giki fiu ni bia ni cio cinjigite guku riu no no wireke ngwire muri aciari onawe kwanja we mutumia no wohititie maundu ma mo gakihitia na ke pastor uyu ni muiretu uyu ni mwana wa muiretu wore wa mwariria muthenya ono omwe ndamwariria pastor kwaria mahau ndamwariria ni uri wathi kumenyekaga atia cukuru ndathi kumenya pastor njuga ithe ni athiaga riu mathina ma mothe mararehwo ni atumia tondu ndagika eno mwana ni mwa muiretu uguo ti mwana wa ithe ni mwana wa muiretu we no wagio ni kumwira eta nyina riu nginya maundu ma mothe angigakinya gukinya hau akinyite ri ti ithe niwe ni pastor ndeithia uria ngwika andu hara kigongona ni nduika ni ngaharugama riu nona pastor rikinyite guku ria njoki rikinyite guku ingirugama atia pastor ni ndacamba praise and worship ona ndaina nduika ni mariguaga pastor ni ndio ni atia riu ngwika pastor ndeithia tu pastor ndaguthaitha riu uria ugwika ri ni ukwiyumiriria no tondu twitanagite seminar nyingi cia yuthi ri njoki ndie ndamuona ni uri wa murehe ndie ndamurehe pastor nduru wa murehe we wona njoki oka hwaini ri utiri undu mwaragia no karimoti tindi akirorera TV we tuthenema atinde agikwira ngano ciho itaramenya kora ihana no wita muciari we niwe woyaga ihinda ria kumurugama nake riu mwiritu uyu ri ndugake tuge ati ni ugutiga kanitha ti tondu rikinyite haha icio ni thoni ciaku we no ni ukwihumbirwo ni pastor ndakinya mwisho ni ndakinya mwisho pastor ni ona ginya farafara tha icio na ndirauma ginya nja andu njoki aja bete ginya itura regima ni kundu guothe moga mutumia ura muhonoki rutae pastor ndo ndeithie thina uria wiho ni riri twahonoka ri tutinero turite na tutinero tutikaririe ciana no riu we ndagika yo ni mwari ndurenda ginya kumutienda ginya kuona muthuri akiariria mwari murona tare kumuthukia na muthukia no inyu atumia na inyu eferia riu ndagika teno ri ungi buremu rikinyete au rikinyete ririkana kaire tukawake mege kageire kestrade fo ate na riria gwakinyire haru gwitwira twiri uguo hanini ri ni wike mwana kiari class 8 ate ki pastor ko wona iki ni kirageretie riu giki ri ni mutumiriti uhoro
Gĩkĩ nĩ tũtuĩrĩte pastor, no hatirĩ kĩndũ kĩrĩ nyina kĩrĩa wendagia cang'ana harĩa. Rĩu ndĩgĩtiga kũmaka. Mau nĩ maũndũ manini mũno. Tondũ nĩ gũthiĩte ũrĩa gũthiĩte rĩ. Nĩ ũndũ ũngĩgĩcokera. Na gũtirĩ ũndũ tũngĩgĩka mũnene. Rĩu ũrĩa ũgĩka mũgũikara thĩ, we na mũthuri waku na Njoki waku. Mũkĩmwĩre atĩrĩrĩ, Njoki, tũtikanone ũndũ ũyũ kĩ? Rĩngĩ. Haha nĩ twagĩtĩkĩra no twagĩtĩkĩra ngoro ciĩkĩte atĩa? Cinamĩte. No ningĩ mũthenya ũngĩ rĩ, nĩ wega wĩke atĩa? Pastor no wanyũmĩrĩria. Na mũrĩ atumia gĩagai na mahinda ma gũikara thĩ na ithuĩ. Nĩguo pastor. Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũmwana tũnini rĩ, nĩ igua he handũ arũme mathiaga. Marĩkia kuma harĩa nĩ magataratagwo nĩ andũ. No inyuĩ atumia rĩ, rĩrĩa wona kairĩtu nĩ kambĩrĩria, nĩ kagĩa kamwĩrĩ, nĩ kambĩrĩria, nĩ kendaga kwarĩrio. Nderuta na ũyũ wakwa pastor. Ndiroĩ maũndũ macio, ndiroĩ pastor. Nĩ karagĩrio. Wona kambĩrĩria kũruta, ũkamenya nĩ gweka atĩa? He kaũndũ kareka atĩa? Kagĩrĩirwo. Hena kariboti. Koguo we wagĩrĩirwo nĩ gũikara hakuhĩ nako, ũgakarĩria, nĩgetha gagoka wega. Nĩguo pastor. Na mũtige kũhĩngĩcana na mũthuri. Tondũ mũthuri ũcio waku ndĩmũhete gĩtĩo. Pastor mũthuri. Tũtiga kwaria ciake ũmũthĩ. Tũtangĩrĩa cia Njoki ũmũthĩ andũ mũthuri. Tũtingĩtiga kwaria ciake tondũ rĩrĩ. Ndĩrakĩkũrora ngona we nĩwe fĩria. Tondũ mũthuri nĩ ageragia kwaria no we ũkang'ang'ana. Ũgacokia mwana mwena waku. Mwana no wanyunywe rĩ. Koguo ndeto ĩno yothe ĩthũkĩte nĩ ũndũ waku. No ndũrĩ ũndũ ũkwĩrwo. Wethiĩ na mbere na nyũmba ya Ngai. Nĩtũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Ai pastor. Ngai akũrathime pastor. Mesie nĩ mĩritũ, nĩ mĩritũ mesie. Mesie nĩ mĩritũ mesie. Pastor, na hena ũndũ kĩndaririkana ndĩraiguĩte. Ũrĩkũ? Mũirĩtu ũyũ wakwa rĩ, ndĩrakĩiguire andũ gĩthiĩte mũno rĩ, no tũrute. Shindwe katika jina la Yesu. Kai pastor. No wamenya ũguo nĩ gwĩka ũru. Ndiũĩ pastor, no ũkwĩra. Maandĩko ma Ngai marauga rĩrĩa wĩkĩte ũguo nĩ kĩũmbe kĩa Ngai ũroraga. Na nĩ mahĩtia manene mũno. Na to nĩ rĩa mbere rĩ, tiga kũmũhũra mũno. Ona mwana ndaingatagwo. Nĩ ũkũririkana mũtumia ũrĩa wanahana tũthomaga nake? Ũrĩkũ? Ũrĩa wĩtagwo nyina wake Wothio. Nĩ ndaririkana. Nyina wake Wothio rĩ, niwe ũĩkaine ciana nyingĩ mũno. Piu. Ena ciana 7. Mwarĩ aracokire aramũrehera mwana ũmwe ciana 10. Ateki. Icio nĩ ciana cigana? 10. Icio nĩ ciana cigana? Mũndũ ũmwe. Ciana cigana icio? Ciana 10. Plus 7. Ciana 17. Ciana 17. Mũciĩ ũmwe. Mũciĩ ũyũ. Na mũtumia ũyũ nĩ arĩkĩtie kũrera. Agacoka akareherwo ingĩ 10. Nĩ mwarĩ. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, ona athuri aya rĩ, ona ũkiugaga mũthuri nĩ mwega rĩ, ekwaga kũgũrũka nĩkĩ? Nĩakũgũrũka. Rĩu tiga we ũragũrũka nĩ kamwe. Na nĩkĩo ndĩrakorwo ngĩarĩria Njoki ũrĩa ndĩmũĩ. Ũngĩmwarĩria ndagĩka ĩno, nĩ kairĩtu kega mũno. Na ndoraga ngona we ona nĩwe wagirie Njoki okege kanitha. Oni pastor. Ndũrĩ wera Njoki athi kanitha. Na no nĩ mũirĩtu mwega. Nginya nĩ mũirĩtu wĩ kĩheo kĩa wĩini. Piu pastor. No ingĩkũria gĩtũmi kĩa Njoki gũka kanitha rĩ, ndũngĩnjĩra. Tondũ we werire mũthuri agũre kĩ? Gĩ-TV kĩnene. Tũkĩhinge pastor. Ũgĩcoka ũkĩrehera Njoki tũmahiga tũingĩ. Wona TV ndekaga atĩ na tũ-video. Njoki atindage hau akĩrorera maũndũ ma thũngũ. Maũndũ ma Ngai akamenya rĩ. Koguo maciaro nĩ marĩkũ? Nĩmo maya. Nyendie TV pastor. TV ũkwendia nĩ Njoki ũkwarĩria. Ũmũtraini ona kuonaga program iria cingĩmũteithia. Ndarĩ cukuru. Kwĩna program nyingĩ mũno cia YouTube. Ũkamuonia ũngĩthoma gĩkĩ, ũkĩmenya ũhoro wa Ngai, ũngĩthoma gĩkĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa mũtũrĩre wĩikaragwo. No rĩu we wakana karara nyũmba rĩ, ta ũrĩa ndakũigua ũkĩakanĩra mũthuri rĩ. Na mwana ũyũ arĩa haha nĩ arona rĩ, mwana ũcio kwagĩrĩra kũ? Na pastor, mahĩndĩ matigĩturire. Rĩu pastor rĩ, nĩ wanjarĩria na nĩ ndaigua. No rĩu mũthuri agĩakanĩte piu pastor, na nĩ anyingata kũu ndingĩcoka. Mũthuri nĩ ekũgũrũka. Ona ndĩ mũtungatĩri ndĩrona mũthuri nĩ ekũgũrũka. Angĩkinyĩrĩrwo nyũmba ndararia rĩ, arĩria mwarĩ nĩ thĩna rĩ, we warĩrio nĩ thĩna rĩ, mũthuri ona akĩrĩ ũkĩratũma nyone nginya akĩnyua njohi. Kana ndũĩ ona agĩũka kanitha ndĩrona nĩ anyuaga. Na no kĩete pastor. Nĩ akundaga.
Kaoi ici. no icio nĩ thiri citũ nawe Kaoi. ĩyo nĩ thiri itũ nawe Kaoi. we na Ngau njĩrĩte Ndikwĩrĩte pastor. gũtakĩrĩ ũndũ ũtamenyekaga Kumbe pastor nĩ wonagio. maũndũ maingĩ ona maku ingĩtua gũkwĩra akĩrĩ o Tutige ciakwa. Tutige ciakwa. Rĩu pastor nĩ ũndũ. ngwĩre we ũrĩa wĩkaga Pastor ndũkarie ciakwa. Rĩu pastor ndũngĩkũhoya. Niĩ no thi warie na mũthuri wakwa. Acoke thĩ. Andũ nyũmba ĩyo ndingĩigĩra pastor nĩ ndaingatwo. Na gwitũ ndingĩthi pastor gwitũ gwĩ thĩna. No igua thĩna ũrĩa thĩna. Pastor nĩ thĩna. Ndingĩcoka gwitũ. koguo thĩna ũmwe ndarĩkia we wokĩte nĩ thĩna ndwokĩte nĩ wendo Wendo na indo. ndwokĩte nĩ wendo Wendo na indo. ithe ndiakwĩra harĩ ũndũ nyonaga we ndwokĩte nĩ wendo wokĩte nĩ thĩna rĩu wakora mũthuri ũkĩmenya gũkũ no wakinya ndũngĩigua ndakũigua kũrĩa ũrĩa arakana kana harĩa ũrakana kana kwa kana ona mũthuri ũcio ndakĩrĩ mwega nĩ aragũkirĩrĩria kuma ũmũthĩ ũgwĩka ũguo mũtumia no wakũnyi kiugo kĩa Ngai kirauga you submit to you utuike submissive to your husband ona wani hari ndio na mũthuri ũcio nĩ mwega pio nĩokana tũnuthu pio pio na no njĩrĩte Ngai na we kwanja nĩ womũigagĩra we nĩ womũigagĩra ũgacoka kwambĩrĩria kũmũreha igũrũ tigũcoka pastor no coke wĩke ũguo ena atumia ndĩrona arĩa marakũheaga maũndũ marĩkũ maingĩ pastor tigana na andũ nyita mũthuri waku nyita mwana waku mwaranĩrie mũikarĩte mwĩ nyũmba mũciĩ wagĩre no wakĩnjarĩ no wathondeka mũciĩ wakwa rĩ tondũ angĩkĩra pastor ũthi waria nake tu ndaigĩra nĩ akũhũra na nĩ mũru mũthuri ũcio wakwa nĩ ahũraga pastor nĩ ũrĩa angiragĩrĩria ona kĩarama gĩkĩ pastor no kĩona nĩwe wahũrĩte kũingĩra nĩ ngũingĩra no nĩ wona ũrĩa ndaingatwo no ũrĩa ngwĩka tũgĩe na kũiguithania nĩguo pastor atĩ nĩ ũgũtuĩka mwathĩ pio ndacenjia pastor nĩ ũgwĩtĩkĩra pio nĩgetha ndaingĩra gũkũ nake mwathani andeithie tondũ nĩwona mũthuri ũcio ũrĩa arakana pio mũthuri ũcio nĩ ũmũkinyĩtie handũ pio pastor ndũkarie ndeto ciakwa kanitha no nawe he kaũndũ itarakuona reke nyambe nyingĩre kuo sawa pastor aida sakarabushanda rabuzaya Monsieur Nemerito, Monsieur, Nemerito, Monsieur, no. Itha Njoki. Rĩu mwacira atĩa? Rĩu rĩ. To niĩ ndĩraigua kũhũra mũndũ. Ndũkae kũrũa. Ũndũ ũcio ndũgatue atĩ ndũndurithĩtie ngoro. We ona wendetie mũgũnda waku rĩ. Ũthomithie mwana rĩ. Ũgacoka ũkona hau rĩ. Nĩ mũihũrie rĩ. Ũngĩigua atĩa? Ũrĩa kũrĩ rĩ. Ndũkae kũrũa. Tondũ mahĩtia maya mothe rĩ. We na mũtumia mwĩbĩria. Nĩkĩ? Tondũ ũndũ mwega woneka rĩ. Wĩragwo nĩ wa ndadi. Ũndũ mũru woneka rĩ. Ũkerwo nĩ wa mũtumia. Hũnjia biũmbe nĩ hini. Koguo tũkinyĩte handũ ithuĩ athuri tũkehutia kũrĩa kũrĩ ciana. Tũkanengereria majukumu mothe atumia. Na nĩkĩo kuona maũndũ ta maya makĩhanĩka. We ũkehutia hau. Ũrenda gũikara we wĩ mũthingu. Nyina Njoki nĩwe mũru. Nĩguo mwacira nake hau nja. Rĩu rĩ Nyina Njoki nĩ twarĩtie nake. Na we akanjĩra nĩ aherete tondũ nĩ arona mehia make. Rĩu rĩ kahinda karĩa ngwendaga niĩ mũndeithie na kũrĩ. Nĩ ngwenda amuhe kahinda ga kwaria na Njoki. Hũnjia biũ Sindoni. Nĩgetha Njoki rĩ nake ndĩmũthikĩrĩrie tondũ no ũkorwo ona inyuĩ rĩ mũrĩ o handũ mwakinyire mũkĩmũhĩtĩria nĩgetha akore maũndũ-inĩ ta macio. Rĩu niĩ mahĩtia makwa nĩ marĩkũ? Nĩwe wĩ ta mũthuri. We nĩwe the head of the family. Koguo angĩkorwo ndũkĩkoragwo na authority rĩ nĩ ũkwaga gwĩka atĩa? Na authority ĩrĩa ndutaga gũkũ ti njiganu. Ti njiganu. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ. We mwana wĩigue mataro ma nyũkwa na wĩigue watho wao watho ũguo. Koguo nyina nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũhe mataro no watho wothe ũrauma kũrĩ ũ? Kũrĩ niĩ. Kũrĩ we tondũ we nĩwe the head of the family. Rĩu thaa ici nĩ ihinda rĩaku rĩega we Nyina wa Njoki no mũrekere nĩ marĩa monekete
no rigano ni ugo wikite tondu riganiro ni cukuru ni mbeca nyendetie mugunda ngariha ona mundu ni atiga riu mugunda andu mereia nginya mugithi akendia mugithi nigetha ciana ithome na ugakinya ukiundu ta giki undu ningi mahitia matikome mahitia rita ria mbere mahitia ni gucokera riu njoki angicokera ringi ni tukuga ni muturiku ndu ndirathura ki ona ngika uguo ri naona wanaume wengine wako na nasari nyumba urathi uguo kuma haria nyumba ukaingira uguo ugatungwo ni twana twiri hau ugiuka guikara thi ugakora tungituna na tuothe ri ti ate maciarite na mutumia ni iritu ciana ciritu irarehe kwa guku gwakwa ndiramerire wega this is not a children's home ni ndikwenda ciana ngenge guku ni wega uguo riu gia na ihinda ria kwaragiria andu aku na wikire kindu gitagwo authority nigetha magakuiguaga no angikorwo itho wa Njoki wa umagara uthie na kuri kinya guku gugikia ati riria ngukwira kuga niguo urakinya nyumba nyumite wira ndukoragwo umite wira ni wira itho wa Njoki ni tuwi wira wega wira waku ithe ndumagira thaa 10 ni no hure mutumia uyu akwira njukaga utuku gugikia nie ti ona tuti twarite na mutumia tiwe bakwira oguo nie mwene ni maundu maria ndirona kuwi ni byo kuwiri kuguo na tukiaria nawe uguo imenyerere muno to ndiraguthoma na ne mukinyite mugaturituhiria mawira mukimenya gwo ni twina micii itu niguo tondu ru ingirira maundu-ini makwa riu njukire kwaria maundu matari makwa niguo riu ni ugie ukethi munyitane na mutumia waku nigetha mwaririe mwana uguo nani ndeviria no kai no mukurerai wikara ugiuka ukamenya wiguka na nekio ndiratinda ngiuria te kihi kiu gikite uguo maya Ngai ndakinyita ona wenda kumenya kihi kiu kirutite mitugo yo nduri handu to no ngukihura ni ona ndirio muhonoku no nguhura kihi nduri handu ugitwara tondu ndeto ino yumanite na kuriwe na ngukwira uguo nigetha riu ukimake onawe no guo wekire he nyina ni ma nyina ri ndaihuririe gatarikitie ho Ngai ni ma riu atiriri uyu ni undu urathi uciarite na we nu ungiunina ni ma ona tondu ndirauga ndiratinda ngigirira andu angire rimwe tuingagirira andu angire na mangi ni ithu twikite ona ithu twikite o mau niwe wikite maya tondu ona nyina no wekire atia ni ma wathe ukirehagirwo thi na ndaki ona ndingienda amenye tutiaritie nake icio ugu ruo ruria ndiraigua ni ruo ruria aciari ake maiguire ndamuihuria ni rimwe kana turiganagirwo na ihenya riu ni witikire gwitwo guka tene yoguo no riu ngugika atia Jehova kenjitikire ona kuno guo gwathire wetirwo baba tene kuguo na guka witikire gwitwo tene jitikire njitwo guka tene ni hatikire uhoro we ugugika uguo wambe warie na Njoki ni kwaria na Njoki na ni nyambe ndecirie uhoro ucio wega na ningi no weka we reke tuge ni Ngai wa gutuma tondu ni guku ri tiga woka na mahoya maku uko ni mwahoya na mutumia ni ne banga gwethaga haha ni ruhiu ngunoraga ndimathece sad ni gukinyirwo mungi akinyirwo ni report Njogu ni aroragire mutumia na mwana ona nguonete banga ti mwega ruhiu ti rwega ithanwa ni kunora ngunoraga na haha thutha ni kuigua yukiirwo na micii ni miritu tondu riri athuri angiko mena stress ta ciakwa na ken ungi no ngiri tugikuo ni stress ya thuri riu no ndu ria wihore gukairire ta no tha ici ri ti nginya ona baba irire tu tha ici na mami ri irambiriria tene urona kamwana ona kena gatikinyetie miaka 25 getirwo gutu tondu we ni ukuririkana ona mahinda maria twaruaga ni twataragwo thikũ ici matitaragwo na nĩ ithuĩ twĩhĩtie na thĩna wothe rĩ ũrauma kũrĩ aciari koguo nĩ ũnyite mwarĩguo mũnyitane na mũtumia mwarĩrie mwarĩguo tondũ ona ingĩthiĩ kwarĩria mwarĩguo na mũkorwo inyuĩ mũtinyitanĩte no wĩra watũ gĩkĩ atĩrĩrĩ pastor thiĩ mũrie tondũ nĩ ũramenya ngũmaingatĩte haha rĩ
umurie kuria Njoki ari umwaririe reke njarie na Njoki tathi warie na Njoki na nĩ ndake na itho wa Njoki nĩguo thikĩrĩria ĩĩ amba warie nake nĩguo no bara ndikwenda kũigua kũndũ kũrĩ guo mere na to ndahorera marehe ũrimũ rĩ hapa ni kwangu haya nĩ ũguo itho wa Njoki amba warie na Njoki nĩguo warie na Njoki mwagu no nĩ pastor inyuĩ ingĩrĩa kũmũraga inyuĩ na ingĩamũraga na mathiko mũndũ ndute magana merĩ inyuĩ na gũtirĩ kũndũ mũngĩhira Nemerito, nemerito, mesie, nemerito.